Andũ aingĩ arĩa nĩ arĩmi a gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoragwo makĩrĩma makĩhũthĩra ndawa itiganĩte. No kũringana na maabitha a ũrĩmi hamwe na ikundi itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi mwega, ũyũ nĩ ũgwati amu ndawa imwe ikoragwo na ũrũrũ ũtakoragwo wĩ mwega kũrĩ mĩmera na mĩĩrĩ ya andũ. Most of the times the end users are farmers. Maabitha aya matabanĩtie gĩikaro na arĩmi a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa magĩte na mweke wa gũthomithio ũrĩa mũndũ angĩgacĩrithia ũrĩmi mwega atekũhũthĩra ndawa ici. Ũrĩmi mwega wanjagĩrĩria na tĩri, tondũ tĩri nĩ kĩndũ living, tĩri kĩ muoyo ta ithuĩ, na tĩri ũngĩkua, ona ithuĩ maica maitũ me hatĩka-inĩ, tondũ ũtũro witũ mũnene wanjĩtie kuma tĩri, tĩri nĩ kĩndũ living, kĩhotaga gũtũkũria irio. Koguo tũ take care ya tĩri witũ, environment, kwaga gũtemaga mĩtĩ, kũgitĩra maĩ, kũgitĩra njũĩ citũ, nĩgetha tũkorwo ta arĩmi twĩna mwĩhoko wa rũciũ. Tũngĩrora na tũkũrie ũhoro ũcio wa ũrĩmi ũrĩa ũyũ wa kĩndũire, ũrĩmi ũrĩa wĩtagwo wa kũmenyerera macingara na health citũ, nĩgetha tũkorwo ũrĩmi ũrĩa tũreka nĩ ũrathiĩ wongereire maciaro na tũmenyereire macingara, handũ ha kũhũthĩra indo cigũthiĩ citũninĩte na twĩninĩte nacio, tũcoke tũkore thutha-inĩ mũtheri tũtirĩ na maciaro manene, maciaro marongerereka ma ũrĩmi na ithuĩ no kũrwara tũrarwara. Arĩmi nĩ mahĩmbĩirie gĩthomo gĩkĩ, arĩa mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera o tene magĩtarĩria ũrĩa megunĩkĩte. Nĩ ingĩmera magerie kweherera ũrĩmi ũrĩa wĩ wa gũthũkia mĩrĩ itũ kana ũrĩa ũrathũkia environment itũ, maingĩrĩre ũrĩmi wa organic, nĩ tondũ nĩguo ũngĩhota gũtũteithia na nĩ tondũ nĩguo sustainable, na rĩu ndũrathũkia tĩri witũ na tĩri witũ nĩ ũrakorwo ũrĩ na uhai, tondũ ndũrathũkia nginya insects iria iratũteithia, ndũrathũkia irio citũ na ndũrathũkia ona mĩrĩ itũ kana ona kĩrĩa gĩothe gĩ gitũ ona nyamũ citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.